Murang'a noyo county Kenya ĩtarĩ rĩu na casual. Casuals nĩ aruti a wĩra arĩa makoragwo nja wa payroll, mararĩhagwo me nja wa mabuku ma county. Ũndũ ũcio ti mwega tondũ kaingĩ nĩ ũhũthagĩrwo kũrehe maũndũ matarĩ mega na ũkora na mbeca cia county cikarĩha andũ arĩa metagwo ghost worker matararuta wĩra. Na aruti a wĩra arĩa metagwo casual nĩ makoragwo matarĩ na ihoto, mũndũ no abutwo mũthenya o wothe, mũndũ ũcio ndangĩthiĩ gũkomba mbeca athomithie ciana kana e mũrwaru tondũ ndarĩ na payslip. County ithuĩ twaingĩra tũrakorire aruti a wĩra 1200 mahuana ũguo, kwa mĩaka 10 makoretwo matarĩ na payslip. Tũragarũrania, rĩu nĩ tũramanindi othe, tũramahe marũa, tũramahe contract, tũramahe ngirimiti, othe maraingĩra thĩinĩ wa official payroll ya county.